Thengi muno na urakenya mukiro wega kuma itura-ini ria Majengo guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri Town kana icigire-ini cia Nyeri Town tukimurika ohoro wigie SHA ohoro kana ni rakorwo igiteithia a Kenya aria marakithie gwetha motungata mathibitari-ini na haha uguo ndina family imwe iria ngukorwo ngiaraniria nao makijira hihi kana magiteithikite na motungata maya ma SHA. Thengi muno no nyende ukiambirie na maritwa na ukijira hihi nonete uteithio o wothe kumana na motungata ma SHA. Maitwa makajetago Fatuma Njiku ndena muraru wa mayanko ari ICU twaina bido nene muno ya 263 no SHA yandehire 70 ni dinona wega wayo. Ukiringithania motungata maya ma SHA na maria maheanagwo ni NHF kabere ndikano wakoretwo huthirite NHF hihi ungiringithania atia kabere NHF Thengi muno ngongeniria na mamwa hoguo hihi motungata maria marakorwo makianwo ni thirikari kugerera SHA mathibitari ona ta mari na tamarateithia Kenya ya kuingiwa ni ndira registrate ya maraka ku register guku micini uria kwacokire twona mohoro kuratuika SHA ni atiganirio ri na ni ndaigirite SHA ri ni ndaugire ndikumirihira to ni rahinyaniria tondu ni cousin yako ni gitwari na murwaru ucio ari thibitari na twarihirwo matwite twari hatukurihirwo kiria ICU no matineko uguo twarihirwo ni governor hakwa ndingiriha. Thengi muno na ngongeniria na Kenya ngi haha uguo hihi makiuge ohoro wigie mubango uyu hihi ni ate thirikari ibatie gukorwo igika nigetha gutigirira mubango no akorwo ugikinyanira. Ha maritwa njitagwo Makara na ni ndo wa guku Nyeri na kesi nyingi ni ndehagirwo ni community ya guku ta kesi ino riu mathinikite muno maraikarite mweri mugima ona mwiri uria macorera nduri urathi kukinya tha ici riu kiria igira thirikari ona kuri andu angi bado mari thibitari kuri kinya atumia na tene mutimia akigia mwana kana ni guthinjwo kana ni normal delivery ndarahingagiri no tha ici ni gukinyite gukihingiririo kuguo SHA kiria yeri andu ni ri mateithagia ndiramateithia then kuri andu mara complain ni mararihi iguru muno SHA compared uria meritwo thirikari no yaingira ni matikarihi iguru guo kuguo kiria ingira thirikari ni ikare na expert aria mari ku hingo ya NHIF na andu in the health sector doctors na ario the mari no wigiririku na ugi wa health sector nigetha mahote kuthondeka SHA irugame ndigakoragwo irio campaign tool ikorwo actual thing irateithia tondu andu marathinika muno kiu no kio ingimera. Thengi muno na togu akigwira kuma kuri family ati governor wa county ya Nyeri ni wera koruga kigirira nigetha hihi makorwo makirihirwo bill iria irakiri thibitari ni amu mwiri no akigiririo thutha wa SHA gukorwo ite kurihira motungata maria marakoragwo makiheo kuri thibitari-ini na kuma guku county ya Nyeri gicokia Moro studio ni ngeto Theuri wa Mbogo.